Kiugo gĩaku nĩkĩo tawa wa magũrũ makwa na ũtheri wa kũmũrĩka njĩra yakwa, nĩkĩo mũthingi ũrĩa mwega na mũrũmu wa gwaka mĩtũrĩre itũ. Kiugo kĩa muoyo, tabarĩra ya mwanya ũkĩreherwo nĩ ndungata cia Ngai nyamũre na igaitĩrĩrio maguta o mũthenya wa kiumia thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 3 cia rũcinĩ mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television. Kĩambĩrĩria-inĩ kiugo arĩ kuo, nake kiugo arĩ Ngai, nake kiugo atũirio harĩ Ngai. Kiugo kĩa muoyo, ndũkahĩtũkagwo nĩ tabarĩra ĩno. Ndakũgeithia mũthikĩrĩria mwende, mwathani witũ nĩ mwega, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Media TV and Radio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amarĩtwo nĩ Reverend Anthony Thwaita kuma CFF gũkũ Washington USA, na nĩ ngatho kũrĩ Ngai nĩ gũtũhe kanya kangĩ o rĩngĩ nĩgetha tũigue kiugo kĩa muoyo gĩkũrehera rũcinĩ rwa ũmũthĩ na hwaĩ-inĩ kũrĩ arĩa marĩ hwaĩ-inĩ, tondũ twĩ season twĩ mathaa tofauti. Mwathani witũ arogocwo. Nĩ ngwenda tũhoe nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai, na ndũmĩrĩri ya ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa atĩ kaĩ wamenya. Nĩ ciugo ciaririo nĩ mũrutwo ũmwe wa Jesũ rĩrĩa aiguire Mwathani nĩ amũmenya na njĩra nene mũno. Na nĩ ngwenda gũkũririkania mũthenya wa ũmũthĩ onawe kũhĩtũkĩra maũndũ marĩa ũragera, kũhĩtũkĩra maũndũ marĩa ũkoretwo nĩmo, kũhĩtũkĩra mũtũrĩre waku ũrĩa ũkoretwo ũikarĩte. Mwathani nĩ akũĩ mũno. Bwana anakujua sana, anajua kuamka kwako, anajua kuenenda kwako, anajua kulala kwako, anajua njia zako. Reke tũhoe. Mwathani twagũcokeria ngatho, nĩ twakũnenehia, twagoca rĩtwa rĩaku ihinda rĩrĩ Mwathani, tũgĩũka metha-inĩ ĩno nĩgetha tũigue kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũraga muoyo. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria ũyũ wothe ũnyitanĩre na ithuĩ thĩinĩ wa mũtambo ũyũ. Ndahoya Ngai witũ mũrathime na ũmwĩke wega. Nakĩo kiugo gĩkĩ Mwathani, Ngai witũ gĩtuĩke gĩa kũruta wĩra harĩ o ũmwe ũkĩigua na gĩtuĩke gĩa gũteithia ngoro ciao. Nĩ thengiũ Mwathani tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mwĩhokeku mahinda mothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tũgũthoma ndũmĩrĩri ĩno thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 1, Injili ya Yohana 1, na Ngai witũ nĩ agũtũrathima. Nĩ rĩrĩa Mwathani kwambĩrĩria-inĩ kwa wĩra wake, ministry yake, ambĩrĩirie gwĩta arutwo nĩgetha mamũrũmĩrĩre, akina Andrew, akina Philippo na akina Simon Peter. Na hau nĩho tũkũigua ndũmĩrĩri itũ ya mũtũmwo wa Jesũ Kristo, na ti ũngĩ etagwo Nathaniel kana Bartholomayo na rĩtwa rĩngĩ, wengine wanamjua kama Bartholomayo. Rĩtwa rĩa Mwathani witũ rĩrogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ, that is John 1 from verse 43, mũthenya ũyũ ũngĩ Jesũ agĩtua itua rĩa gũthiĩ Galili, agĩkora Philippo, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nũmĩrĩra. Philippo na Petro na Andrea marĩ a itũũra rĩa Bethisaida. Bethisaida kuoĩkaine na ũtegi wa thamaki gũkũ Peter kana Petro na Andrew. Andrew nĩ arĩ brother ya Petro makoragwo. Na rĩu rĩrĩa Mwathani okire akĩra Philippo amũrũmĩrĩre, kũu nokuo Andrew na Simon Peter makoragwo. Nake Philippo agĩkora Nathaniel, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tuonete mũndũ ũrĩa Musa andĩkire ũhoro wake ibuku-inĩ rĩa watho, na nowe anabii mandĩkire ũhoro wake, nake nĩwe Jesũ wa Nazarethi, mũrũ wa Jusufu. Nĩ gũkena nĩ tondũ wa Philippo, nĩ tondũ arĩ na ũguũrio wa Mwathani nĩwe ũ. Araria ũhoro wake kũringana na maandĩko ũrĩa Musa andĩkĩte na anabii, ũhoro wa Kristo. Makĩaria ũhoro wake ũrĩa agakorwo arĩ mũnabii mũnene. Na rĩu nĩwe ũyũ Philippo acemania nake. Nake Philippo agĩthiĩ kwĩ Nathanieli. Nĩ ngwenda ũtuĩke mũrutwo mwega wa gũtwara ndũmĩrĩri ya Jesũ. Reke arĩa matoĩ Mwathani mamũmenye kũhĩtũkĩra we, o to Philippo ekire. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Kiugo kiugaga atĩrĩrĩ, mangĩkĩmenya atĩa matangĩheo ndũmĩrĩri, na magũrũ marĩa matwaraga ndũmĩrĩri njega ĩno ya ũhoro ũyũ mwega nĩ marathime. Kristo akĩambata augire atĩrĩrĩ, hunjiai thĩ yothe. Amen. Kinyĩria ndũmĩrĩri ĩno kũrĩ arĩa matamũĩ. Reke andũ mamenye Kristo kũhĩtũkĩra we ũgũcemanĩtie na Mwathani. Reke mũndũ ũngĩ nake acemanie na Mwathani kũhĩtũkĩra we kũmenyana nake. Ũguo nĩguo Philippo ekire. Agĩthiĩ akĩra Nathanieli, nĩ njemanĩtie
na kä å rä a mandĩko marä tie å horo wake mũnabii amen å rä a nabii marä tie å horo wake Jesu Kristo. Nake Nathanieli akĩmũria atĩrĩrĩ, kũrĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma Nazareth? Nake Filipo akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, ũka wone. Ona nĩ no ngwenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, come and see, ũka wĩonere. Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩega thĩinĩ wa Ngai, amen. Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma. Hau ũrona ta hatangiuma kĩndũ kĩega. Yani rĩ, Nathaniel oĩ Nazareth gatũra kanini, gatũra gatarĩ ngumo, gatũra gatarĩ ũndũ kangĩarĩrĩrio wega mũnene wako, no kũu nĩkuo mũhonokio umĩte. Na ona kũhana oro ũguo rĩ, kiugo kĩa Ngai gĩkauga Filipo amwĩrire ũka wone, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa Jesu onire Nathanieli agĩũka kũrĩ we, akĩaria ũhoro wake akiuga atĩrĩrĩ, onei Mũisiraeli kũna ũtarĩ ũhinga. Mwathani ona Nathaniel agĩũka ũguo, akĩmuona nginya ngoro-inĩ yake, akĩmuona nginya mũtũrĩre-inĩ wake. Na ũndũ ũcio nĩ wamakirie Nathanieli mũno tũrĩa tũkũigua haha kĩanda. Akiuga onei Mũisiraeli, angalieni Mũisiraeli kabisa ambaye hana hila. Jina la Bwana lipewe sifa. Nake Nathanieli akĩmũria atĩrĩrĩ, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nake Nathanieli akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũnjũĩ atĩa? Ũnjũĩ atĩa? Ugo nĩguo ndĩrenda kũheana ndũmĩrĩri yakwa mũthenya wa ũmũthĩ. That is the theme. Mwathani nĩ arakũmenya, Mwathani nĩ akũĩ mũno, amen. Aramũria ũnjũĩ atĩa? Tondũ tũtirĩ twacemania, nderwo ũhoro waku nĩ niĩ ndoka gũkuona, no nĩ ũramenya, ona nĩ ũramenya ũrĩa hana. Aramũria ũnjũĩ atĩa? Nake akiuga atĩrĩrĩ, Jesu akĩmũcokeria, nĩ ngũkuonete ona rĩrĩa uma rungu rwa mũkũyũ Filipo atanagwĩta. Nilikuwa nimekuona, ona harĩa uma nĩ ngũkuonete. Amen. Ngũririkania mũthenya wa ũmũthĩ, Mwathani nĩ arakuona ona hau ũrĩ, ona kũrĩa ũikaraga, ona ũrĩa mũtũrĩre waku hana, ona maũndũ marĩa magũkorete, gũtirĩ ũndũ kĩriga mbere ya Ngai. Aramwĩra ona hau uma mũkũyũ-inĩ Filipo atanagwĩta, ona harĩa ũrĩ, amen. Ona mũtũrĩre waku ũrĩa ũkoretwo, ona maũndũ marĩa makũritũhĩire, Mwathani nĩ amoĩ. Aramwĩra rĩrĩa uma mũkũyũ-inĩ Filipo atanagwĩta nĩ ngũkuonete. Amen. Nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ote kaũroria Ngai, maũndũ maya ngereire, where are you? Amen. Uko wapi katika mambo haya? Je, Bwana unajua yale ninayoyapitia? Ndio wanajua. Aramwĩra ona rĩrĩa uma rungu rwa mũtĩ Filipo atanagwĩta nĩ ngũkuonete. No ũndũ ũcio gĩtũma Nathaniel worship Mwathani akĩmwĩra, nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Nathaniel akiuga, Rabii, we nĩwe mũrũ wa Ngai, we nĩwe mũthamaki wa Isiraeli. Akĩgoca Ngai, nĩ kuona nĩ amũmenya, nĩ kuona nĩ amũĩ, ona nĩ aramenya harĩa gũikarĩte thĩ mũtĩ-inĩ. Amen. Mwathani nĩ amenyaga ona rĩrĩa ũragerera kĩũndũ kĩu ũragerera, ona rĩrĩa maũndũ marakũgarũrũka, ona kana magakũritũhĩra, gũtirĩ ũndũ kĩriga mbere yake. The Bible says in the book of Isaiah, he declares the end from the beginning. Amen. Na Thaburi 139, tũtanathoma hau maandĩko makuga atĩrĩrĩ, nĩngũmũthomera. Akiuga atĩrĩrĩ, wetĩkia tondũ nĩ ndakwĩra nĩ ngũkuonete ũrĩ rungu rwa mũkũyũ, nĩ ũkuona maũndũ manene kũrĩ macio. Amen. Wamenyana nani mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũkuona maũndũ manene kũrĩ macio. Wacemania nani mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũkuona maũndũ manene kũrĩ macio. Nĩ niĩ ndĩ na mũtũrĩre waku. Amen. You have not seen anything yet. Kiugo kĩa Ngai kiugaga maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ mecirio, macio nĩmo Ngai aigĩire atheru ake. Nĩ akũĩ mũno, nĩguo kwenda gũkũririkania. Nĩoĩ maũndũ marĩa ũragerera, nĩoĩ mũtũrĩre waku, nĩoĩ mũgendere waku, nĩoĩ njĩra ciaku. Isaiah Psalms 139, and then we read Isaiah. Kiugo kĩa Ngai kirauga atĩ Thaburi 139, nĩgetha wone ũrĩa akũĩ nginya kũrĩ ũrĩa we ũngĩciria. Amen. Erire Jeremia thĩinĩ wa Jeremia 1:4, ona ũtanaingĩra nda ya maitũguo niĩ nĩ ndakũĩ. I knew you even before you were in your mother's womb, and I had even ordained you. Na nĩ ndagũcagũrĩte ta mũnabii. Mwathani agocwo. Ona ũtahetwo twana tũu hetwo twa magegania ũguo, Ngai no akũĩ.
ona utari wa uthie wira-ini ucio wi thiini waguo Ngai witu mwathani witu ni akui ona utagite na family iyo wi nayo ni akui uguo muturire waku tikiriga mbere ya Ngai ritwa ria Ngai rirogocwo kiugo kia Ngai mwandiki wa Thaburi 139 ni akuga we Jehova ni uthuthuritie ukamenya no riria njikarite thi na riria njukirite ukamenya meciria makwa uri ukuraya ithe ndwana Nathaniel ayerungurwa mukuyu akirite oguo atanoka gwitwo ni video ararona mwathani ona riria uma hau wi wiki no gukuonete ritwa ria Ngai rirogocwo nari kujua nari kuona ni gukuonete ni nguhi muno amen ni uwi ngiumagara no uwi gikoma ota katika hiyo hali yako katika hiyo uzito wako anajua amen ni uwi mithiire yakwa yothe we Jehova ri itanagweta kiugo na rurimi rwakwa ri we ni ukoragwo ukiwi biu nginya ciugo iria waragia ona itaumite rurimi rwaku mwathani ni amenyaga kiria urenda kwaria amen gutiri undu kiriga niko in fact auga ingithie nako njehere uthiu-ini waku arauga undu ucio ni wa magegania muno ndingiukinyira niko ingithie njeherere roho waku ingikiurira ku nyume uthiu-ini waku amen asubuhi na jioni ya leo mwathani ni akui muno ucio wera Nathaniel onei mo Israeli kuno tari uhinga araona nginya muturire wake amen arona nginya uria hana arona nginya mathugunda ma ngoro yake arona nginya mugendere wake ritwa ria Ngai rirogocwo thiini wa Isaia 43 maandiko ma Ngai makauga Isaia 43 haleluya no riri we Jakubu Jehova uria wakumbire owe ucio watumire ugieho we Israeli ekuga atiriri tiga gwitigira ni gukorwo ni ngukurite gwitite na ritwa riaku we uri wakwa I have redeemed you I have called you by your name you are mine amen mwathani ni yakwa agwitite na ritwa riaku riu ri ona riria ukagerera mai-ini ri ukihitukira kuo ri ndikoragwo hamwe nawe ona riria ukuringa njui ri itigagutwara riria ukagerera mwaki-ini ri ndugagucina ndukarimbukio ni rurimi rwaguo ni gukorwo ni Jehova Ngai waku owe mutheru wa Israeli muhonokia waku ri heanite bururi wa Misiri utuike kindu gia gugukura na kuo Kushi na Seba ngakuheana ni ithenya riaku tondu we amen I have given nations heanite bururi ni tondu waku Ngai aheanaga mabururi ni tondu wa mundu amen akiheana Egypt marigithathi mothe magikwe ni tondu wa Israel amen tondu ni amarumbuyagia onawe ni kwenda gukwira mukumbi ari muoyo ni arakurumbuya muthenya wa muthi ni aragwiciria ringi ukirite handu uguo ukona gutiri mundu kwendete ukona gutiri mundu gwiciragia ukemena ukagia na gwithura no ni kwenda gukuririkania hari umwe ukui muno katika hali yako yote hari umwe ukui muno katika njia zako zote hari umwe ukui muno maundu-ini maria uragerera na ritwa ria Ngai rikauga atiriri tiga gwitigira ni gukorwo ni ndi hamwe nawe ni kurehera ciana wi wa goro muno ugatuika ugateka maitho-ini makwa na tondu ni ngwendete ri ni nguneana andu ni undu waku na neane nduriri ni undu wa muoyo waku tiga gwitigira ni gukorwo ndi hamwe nawe ni ngakurehera ciana ciaku kuma mwena wa irathiro na gucokererie kuma mwena wa ithwiro ritwa ria Ngai rirogocwo fear thou not kwa sababu niko pamoja na wewe usiogope kwa yale unayoyapitia usiogope kwa yale yamekupata usiogope kwa yale umeyaona niko pamoja nawe Ngai arakuririkania hamwe nawe ona rucini rwa umuthi ona thiini wa muturire waku thiini wa nyumba iyo yaku ona thiini wa kioneki kiu wina kio huduma iyo winayo Ngai hamwe nawe usife moyo thingata kurumirira mwathani thingata kumwihoka thingata guthie na njira yake nawe nduguconoka ritwa ria Ngai rirogocwo thiini wa Isaia 49 au mbere maandiko mangĩ ma Ngai makauga atiriri reke tuthome Isaia 49 mwari wa 14 ritwa ria Ngai rirogocwo
Isaiah 49 and verse 14. Biblia inasema amen. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri, na rĩrĩ Sayuni, that is Isaiah 49 verse 14, augĩte Jehova nĩ andiganĩirie, Mwathani nĩ ariganĩirwo nĩ niĩ. Nyina wa mwana rĩ no ariganĩrwo nĩ mwana ũrĩa arongithia, age kũiguĩra mwana ũcio aciarĩte tha? Hihi no kũhoteke ariganĩrwo? Hihi no kũhoteke ariganĩrwo? No niĩ rĩ ndingĩriganĩrwo nĩwe. Mũciari kũrĩa aciari manata ciana, ona kũrĩ manariganĩrwo nĩ ciana ciao, makariganĩrwo biũ na ikarerwo nĩ mũndũ ũngĩ. Mwathani arauga nyina wa mwana rĩ, mwana ũcio aciarĩte rĩ, ona ũyũ ũrĩa mũtumia ageragĩra ihinda iritũ nĩ tondũ wa mwana gũciarwo rĩ, no gũkinye handũ mwana ũcio ariganĩrwo nĩwe, ona arĩ mwana wa kuongithia. No Mwathani arauga niĩ ndingĩriganĩrwo nĩwe. Amen. Atĩrĩrĩ, ngururĩte mũhianano waku hĩndĩ ciakwa, nacio thingo ciaku ikoragwo mbere yakwa hĩndĩ ciothe. Your walls are always before me. I have inscribed you on the palms of my hand. Ũguo ndũngĩriganĩra, mahinda mothe nĩ ndĩrakũrũmbũiya. Nĩ kwenda gũkũririkania mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai witũ, Mwathani witũ nĩ aragwĩciria kũhĩtũkĩra maũndũ marĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera, nĩ aragwĩciria kũhĩtũkĩra mathugunda marĩa ũngĩkorwo wĩnamo. Rĩngĩ nĩ ũkinyĩte mũico, ũkona ta gũtarĩ na mwĩhoko, ũkona ta gũtarĩ ũndũ wagĩrĩire mũtũrĩre-inĩ, ũkona ta gũtarĩ ũndũ ũngĩ mwega, ũkona ta gũtarĩ nginya andũ ega. Mũndũ anakinya hau tondũ rĩngĩ andũ arĩa wananyitĩrĩra kana wanateithia nĩ makũgarũrũkĩte, makaga gũtuĩka ũteithio waku. No ũndũ ũcio ndũgatũme ũkue ngoro, wĩhoke Mwathani. Lift up your eyes to God. Nĩ akũĩ mũno, akĩra Nathaniel, I knew, I saw you, nĩngũkuonete ona rĩrĩa uma mũkũyũ-inĩ. Na akĩmwĩra na toro ũguo nĩ ũkwĩonera maũndũ mangĩ manene kũrĩ macio. Nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda Ngai agwĩkĩre? Nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda Ngai atũme ũgĩe namo mũthenya wa ũmũthĩ? Maũndũ manene kũrĩ marĩa wonete nĩ tondũ wa gũcemania nake. Nĩ agarũraga mũtũrĩre wa mũndũ, nĩ acenjagia mũtũrĩre wa mũndũ. Gũcemania na Mwathani gũtũmaga mũtũrĩre wa mũndũ ũkenge, gũtũmaga mũtũrĩre wa mũndũ ũgĩe na mwĩhoko, gũtũmaga mũtũrĩre wa mũndũ ũgĩe na riri. Na no nyende mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩe na kwĩrirĩria gũcemania na Mwathani, ũgĩe na kwĩrirĩria. Rĩngĩ no ũkorwo ndũrĩ waheana mũtũrĩre waku harĩ Kristo, no nyende mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ, werũiye ngwatanĩro yaku na Ngai. Kiugo kĩa Ngai kiuga thĩinĩ wa Thaburi, samai muonete Mwathani nĩ mwega. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Taste and see that the Lord is good. Ũmũthĩ mũcame, ĩtĩkĩra kwĩheana. Surrender your life to God, surrender your life to Christ. Negera na mũtũrĩre waku harĩ Mwathani, na mũtũrĩre waku nĩ ũkwagĩrĩra, nĩ tondũ Ngai we nĩ mwĩhokeku. Nathaniel nĩ amakire mũno nĩ kuona aromenyeka mũtũrĩre wake wothe, harĩ ũmwe kũĩ, harĩ ũmwe kũrũmbũyagia. Na Ayubu rĩrĩa ageragĩra maũndũ maritũ, akĩgera maũndũ ataramenya mũico wamo karĩkia atĩa, ciana ciake igĩthira, mũtumia wake akĩgarũrũka nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mamũkorete, arata makĩambĩrĩria kũmũgarũrũka, aciugwo aririe. Ona rĩrĩa mwĩrĩ wake warĩ na ruo na wahinyarĩte, ona rĩrĩa akinyĩte handũ akaigua nĩ ahinyĩrĩrĩkire mũno, nĩ tondũ ũhoro wa gũthĩnĩka mwĩrĩ na mwĩrĩ kũrĩana ti ũhoro mũhũthũ, ona angĩkorwo ngoro yake yarĩ na hinya. No harĩ ciugo ngire, no nyende tũcithome na Ngai nĩ agũtũrathima thĩinĩ wa Ayubu 19. Amen. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩgetha ngũmĩrĩrie ngwĩre, nĩ arakũmenya mũno, nĩ aramenya ũrĩa mũtũrĩre waku ũhana, nĩ aramenya kĩrĩa ũragerera. Amen. Nena kiugo gĩaku kĩa mũico mũthenya wa ũmũthĩ. It's not yet over. The Lord is on the throne. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ayubu 19
mwari wa 25 na githungu yuga I know my Redeemer liveth and that he shall stand at the later day upon the earth. Although after my skin worms destroys this body, yet in my flesh I shall see God, in whom I shall see for myself. My eyes shall behold not another, though my limbs be consumed. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Akiuga atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ atĩ mũgũri arĩ muoyo. Amen. Na atĩ marigĩrĩrio-inĩ nĩwe ũkarũgama thĩ ĩno. Nĩwe wĩna kiugo gĩakwa. I know that my Redeemer liveth. Na nĩkĩo gĩkonde gĩkĩ gĩakwa rĩ kĩarĩkia gũthira na mwĩrĩ ũyũ wa nyama ũkorwo ũtarĩ ho rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩngona Ngai. Na niĩ mwene rĩ ngamwĩonera na maitho, niĩ mwene ti mũndũ ũngĩ, ngoro yakwa ndũkire na wendo munene. Amen. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. I know I shall see him. Ngamwĩonera na maitho maya makwa. Nĩkwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, gatagati-inĩ ga kũgerera maũndũ maingĩ, gatagati-inĩ ga gũcemania na moritũ maingĩ, gatagati-inĩ ka nditi nene, nĩtũthomire thĩinĩ wa Isaia 43 atĩ ona rĩrĩa ũkagerera maĩ-inĩ maingĩ, maĩ macio matigakũrindania, mwaki mũnene ndũgagũcina, niĩ nĩngatwarana hamwe nawe. I will give nations for your sake. Nĩngaheana mabũrũri nĩ tondũ waku, nĩ tondũ wĩ wa goro mũno. Amen. Ndĩrenda gũkũũmĩrĩria na kiugo kĩu. You are precious, you are honorable, wĩ wa goro mũno, ũguo ndũkorwo nĩ hinya. Nĩkwenda tũhoe, na angĩkorwo wĩ hau no wende kũheana mũtũrĩre waku harĩ Mwathani, no wende gwĩtĩkĩra Kristo atuĩke Mwathani na mũhonokia. Toguo twaigua arutwo aya marũmĩrĩire Mwathani na nĩamacenjirie mũtũrĩre wao magĩtuĩka arũmĩrĩri ake, ona no ũtuĩke mũrũmĩrĩri wa Kristo mũthenya wa ũmũthĩ. Na ta Nathaniel, Mungu anakujua, nĩ aramenya mũgendere wako, na kuma hau mũtũrĩre waku nĩ ũgũcenjia. Kĩo kiugaga, behold, if any man be in Christ, he is a new creature. The old things are passed away, behold, all things are new. Hoya thutha wakwa ihoya rĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũrathikĩrĩria na no wende kwĩra Mwathani, nĩngwenda kũheana mũtũrĩre wakwa harĩ we, tondũ nĩ ũnjũĩ mũno na nĩ njũĩ mũtũrĩre wakwa nĩ ũgũcenjia. Mwathani Jesu, nĩndoka mbere yaku ndua kĩũmbe kĩerũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũhonokia, ndeithia gũkũrũmĩrĩra ona gũkwenda, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ona twacokia ngatho. Amen. No wethe kanitha ũhoyaga Mwathani na manaroho, na Ngai nĩagũkũrathima wetĩkĩra gũtwarana nake ona kũmwĩhoka. Ngai akũrathime. Nĩ wega nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio Mwathani tondũ wa kiugo gĩaku atĩ nĩ ũnjũĩ mũno, o toguo ũmĩrĩire Nathaniel. He mũndũ mũtũrĩre-inĩ wake agereire maũndũ akona ta gũtarĩ ũndũ ũngĩagĩrĩra, no nĩ thengio tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩatũririkania atĩ ona harĩa tũikarĩte, ona rĩrĩa tũreciria kũrũgama, ona rĩrĩa kiugo gĩtaumĩte kanua-inĩ gaitũ, we nĩ ũmenyaga. Ũrogocwo na ũrokumia. Teithia mũthikĩrĩria ũyũ waigua kiugo gĩkĩ Ngai, na thĩinĩ wa ũndũ ũcio aragerera rĩ, ũcemanie nake nĩgetha amenye Mwathani. The best app to send money from your smartphone anytime. We are giving you an extra $20 bonus for sending any amount above $50 on your first transfer. Then use the promo code Kiari Prestige to claim the bonus. You can send directly to recipient's bank account or M-Pesa number. Join thousands of people worldwide who use Tap Send app. It's simple. Tap and send. Our NMLS ID is 2108069. 2108069. First things first. Go to App Store or Play Store and download Tap Send Money Transfer app, and you are ready to go. Remember to use the promo code Kiari Prestige to demand your bonus. Tap Send. Easy, simple, and fast.
muthikiriria na maroreri wa Pacific Coast Television ndakugeithia na muthenya wa muthe ndoka gucera guku gwa Champions Real Estate kuria tugucemania na mutumia wetagwo Grace Wamwere na niwe ukoragwo CEO na ndoka niguo muthikiriria na mwiroreri tuhote gutaro na kwirwo uria tungeta kwigwatira nyumba guku mwena wa America. Champions Real Estate Company ni kambuni iri gatofuruni wa America hari wendia wa nyumba ciakitwo na mwakire wa kiriu. Ni makuhete mweke waku we muikari wa America kuigira na nyumba yaku kiumbe. Kiariwa Prestige ni acerete kambuni ino akagea na umenyo mwingi wigie wendia wa nyumba na niwe uharirie riboti ino. Madam Grace Wamwere murugamiriri munene wa kambuni ino ya Champions Real Estate akoretwo wira-ini uyu kwa makiria ma miaka 18 na kwoguo ari na uge mwingi na utaramu wa kirathi kia iguru hari wendia wa nyumba America. Amungirora imwe cia nyumba iria arendia ni kirorerwa ni iri na mwakire na mucaro wa kuguciriria maitho. Ni tutagite for a very long time. Already have kiambiriria-ini kambuni ni koretwo ko for 20 years. I've been koretwo ngiruta wira for 18 years. 18 years. Riu ni tu he ciuria ciicokagira. Yes. No ciguagite na andu aria wendagiria ira ne magurire kana matiagurire. Kana andu make inquiries. Yes. He ciuria iria ciicokagira muno. Niguo. Ino rikane ciuria imwe iria uragio muno ni customers yaku. Most people are afraid of credit, and others are afraid of income. Others are afraid of how much they'll be paying a month, but we're here to help them and let them know it's possible. Mutaratara wa uguri wa nyumba ni muhuthu ta uria aratariria. Yes, we help people own their own homes, own American trips, and what we require is you have a job, and then you have a good credit score, and then we have in-house lenders who do a wonderful jobs, and they strictly deals with a community that are looking to have homes, not just one home. And we work on people who have 620 credit score and above. Even the people who don't have good credits, we also help them so we can make sure they own homes. Nakio kiuria o yothe ngikorwo nakio kigie uguri wa nyumba utari mukinyaniru Grace Wamwere ni egukuhe. Yari kiuria kingi ningi njigua muno ngiuria ni ati is this the best time ya kugura nyumba? Ati mahinda maya ri ni mumega ma kugura nyumba? No mwirori wakwa reke ngwire hurira thimu na nigucokeria kiuria kiu. Naraturire ati mundu o wothe no wegere nyumba onakorwo credit score yake ni mucoketi na thutha ni eguguteithiriria. Mutaratara wa kuigira nyumba ino no thiko 30 tu ugakorwo igwaku mucii. Eno wabici county tiganite Washington State na no warie nake kwetukana namba yake ya thimu nio 425-931-0713 na kumena wa Federal Way eno wabici 32700 Pacific Highway South Suite 2 Federal Way Washington 98003 na kumena wa Everett County 1723 100th Place Southeast Suite A Everett Washington 98208 na kumena wa Edmonds eno wabici Iriari 525 5th Avenue South Suite 101 Edmonds Washington 98020. No mutumire email kuhetukira wamwere.homes@gmail.com kana ucere urenda-ini rwone ruo www.nwchampions.com. Champions Real Estate, home of endless possibilities. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Pacific Waves TV. Nenyuge na neta. Shiaraya. Pacific. Moshewa ikeno. Pacific Waves Radio. Ayage makaro merera. Pacific Waves TV. Woko ne Pacific Waves TV.